Ciumia 2 thutha wa mũcemanio wa mũnini wa President William Ruto gũthatio nĩ maabitha a borithi mwena wa Mumias irathĩro na Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega. Aya. Ruto nĩ acokete thabarĩ-inĩ ciake gĩcigo-inĩ kĩu na kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ. Rita rĩrĩ we hamwe na arũmĩrĩri a mwahũ wake magĩũkĩrĩra riboti ya BBI. In my respectful submission, the issues that concern millions of Kenyans locked out by poverty and unemployment should be given a priority over issues that concern leaders and their demands and the power they want to share. Ruto augĩte mwahũ wake ndũrĩ na thĩna na BBI, ĩndĩ no mũhaka ĩkuruhanie mũndũ wothe ndereti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, na makĩria kũigĩrĩra mũkenya ratiri-inĩ ĩmwe na atongoria. And I want to request that those who are telling us nobody can stop reggae, whether you like it or not, musipende, mupende, musipende, I want to request them to give us a break and to give this nation a chance to be able to discuss every issue. Wale nyoka unaona wakiwa maridadi kwa nje ndio wenye sumu ile kali kabisa, na hii BBI iko na sweeteners. Sweeteners ni mambo ambayo imewekwa pale ambayo ni administrative, ingine ni legislative. Mwahũ wa Ruto nĩ ũhakĩte ndoro riboti ĩno ĩrĩa ũrauga ĩrongoreirie kuongerera bũrũri mũrigo, na mũno mĩeke-inĩ ĩrĩa ĩrorete kũmbwo na muoroto wa mwĩyendo, makiuga mũthĩ wa mwambĩrĩrio ũrĩa riboti ĩno ĩkarugũrio kĩaya gũkorwo nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũmomoka kwayo angĩkorwo mendekithia mayo matikũhutia ngoro ya mũkenya. Mkumbuke kuna wakulima nchi hii na kuna kitu mimi mwenyewe nimeandika sheria inaitwa ya guaranteed minimum returns. Let us put the prices of coffee. Let us put the prices of tea. Let us put the prices of sugarcane. Ndio pia tukilinda kazi ya waungwana na wakubwa pale juu, pia ni vizuri tuchunge wale wengi ambao wako hii Kenya ambao ni wakulima. My advice to President Uhuru Kenyatta, hiyo pesa ambao unataka kulipa waziri mkuu na naibu wake na wale wengine, toa, patia vijana wafungue ile account ulikuwa ukitaka. Atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gwĩthomera riboti ĩno na gũtaũkĩrwo kiugo gwa kiugo wamũire matuĩte matua mamĩgiĩ hatarĩ kũringĩrĩrio. Mimi nawaambia hawa viongozi, sikizeni nyinyi marafiki zangu, Kenya hii ni yetu sisi wote. Nataka kuuliza nyinyi watu wa Matungu, wewe unaweza kucheza reggae kama uko na njaa? Ruto nĩ okĩrĩire rũhonge rwa borithi rũrĩa augĩte rũkoretwo rũkĩhũthĩrwo kũmũnyũrũria, akiuga gũtirĩ ona gacere kamwe ka wagagu ũrĩa arenderio ga gũtũma atĩrie itanya rĩake rĩa gũkanaiyũkia gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2022. Unless we discuss inclusivity on the basis of the people who are locked out of the economic cycle by poverty and unemployment, that inclusivity will not be complete. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.